Gĩkũyũ mwĩ thayũ, nĩ ndamũgeithia. Amarĩtwa njĩtagwo Wambũgũ kana Mũkui Mondo. Ndĩ ndungata ya Jehova o we Mũrungu Mwene Nyaga, na niĩ na Yeshua Hamashia, Jesu Kristo wa Nazareth, nĩ njugaga twĩ ndũgũ, ndũgũ, ndũgũ nũgũ. Ũmũthĩ ndoka kwaria na ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩra gĩa gũthĩnjĩra ngomi na gũthingĩrwo ithitũ cia mĩciĩ. Gwa kahinda nĩ ngoretwo ngĩrũa na ũhoro ũyũ wa gũthĩnjĩra ngomi, na nyambĩrĩrie njuge, Gĩkũyũ etagwo mũthĩnjĩri Ngai, na Gĩkũyũ ona rĩu nĩ mũthĩnjĩri Ngai, no ndetagwo na ndaretwo ona rĩu ndetagwo mũthĩnjĩri ngomi. Tondũ angĩkorwo ũthĩnjagĩra Ngai, wĩ mũthĩnjĩri Ngai, angĩkorwo nĩ ũgĩthĩnjagĩra ngomi ndũkĩrĩ mũthĩnjĩri mũthĩnjĩri ngomi, tondũ ndũngĩkorwo ũrĩ wa mawĩra macio merĩ. Gwa kahinda nĩ ngoretwo ngĩrũa na ũhoro ũyũ wa gũthĩnjĩra ngomi, nĩ maruo marĩa makoretwo mĩciĩ-inĩ, na marĩa makoretwo magĩtũkora. Mĩtugo na mĩikarĩre itũ, tondũ he tofauti ya ũndũire na mĩtugo na mĩikarĩre. Ũndũire nĩ relationship yaku na mũkũmbi. Mĩtugo na mĩikarĩre nĩ culture na traditions citũ, ta rũracio, kĩhiko, ngurario, all that. Na magongona macio hasa matirĩ mathira, makoretwo mekuo. Tondũ gwitũ no nginya tũkĩracie, na rũracio no nginya gũgĩkorwo na njohi ya njũrio, na arĩa marahũra njohi ya njũrio mũtige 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 kũhenia andũ. Ona igongona rĩa mũico Jesu Kristo my saviour ekire rĩa mũico thĩ ĩno, ekire na ndibei na ndibei nĩ njohi. Ona athiĩ ũhiki nĩ arathimaga ndibei nĩgetha ũhiki ũthire, ũhiki ũhote gwĩkĩka. Na twĩna magongona maingĩ mũno crucial, rũracio, ngurario na kũrenga kĩande. Na igongona rĩtagwo horohio. Macio nĩ magongona very crucial harĩ mĩciĩ. Nĩ tũrĩ mangĩ gĩkũyũ-inĩ ta njino. Na gĩkũyũ nĩ arutaga njino maita merĩ, njino ya kũhorohia mehia tene na njino ya ihaki rĩa Ngai. Na nĩ arĩ nginya igongona rĩa peace offering rĩa ndĩanĩro na Ngai agĩthaitha Ngai. No kũu tikuo tũrĩ. Koguo magongona ma Gĩkũyũ matũrĩte kuo. Maya mangĩ mekagwo rĩ, ta mĩruru rĩ, in fact no ndĩbataire gũkũngũĩra mĩruru, tondũ mĩruru rĩ, ĩkuonagia ũrĩ mũkoma thĩ, na mũkoma thĩ rĩ, ndarĩ handũ ahetwo gĩtĩo Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ nĩ etĩkĩtie na ũgathirange. No kũu tikuo tũrĩ. Tũrĩ ũhoro wa gũthĩnjĩra ngomi, magongona ma gũthĩnjĩra ngomi. Nĩ ngoretwo na mbara na some TV stations nĩ ũndũ wa kũmera matige kũrehe andũ arĩa maraheana kĩrĩra gĩa gũthĩnjĩra ngomi TV station icio. Ona rĩu ndĩ ona issues na amwe ao. No ndĩ ndungata ya Mwene Nyaga, na kĩrĩa gĩothe heanaga kiumĩte kũrĩ Mwene Nyaga. Ona ũngĩtwara, ona ũngĩndwara ICC ndũkanacinda, that one I promise you. Rĩrĩa media stations main, tigana na social media, main, tondũ ũngĩenda kũmenya ndeto kana nĩ ma ũcikore social media, ũthiaga mainstream media, wacikora mainstream media ũkamenya nĩ ma tondũ social media ĩ maheni maingĩ mũno. Rĩrĩa a major TV station ĩrarehe mũndũ wĩna history ya kũrũa na ũndũire wa Gĩkũyũ the real one, na andũ acio moka kũu kĩrĩra kĩrĩa maheanaga nĩ tofauti na ũrĩa macokaga gwĩka tondũ kwĩna history na andũ no matuĩrie. Magoka makera andũ mathĩnjĩre ngomi. Gĩkũyũ ndathĩnjagĩra ngomi, athĩnjagĩra Ngai we Mũrungu Mwene Nyaga. Andũ maretwo mathiĩ kũrĩ ago aya tondũ mostly nĩ ago, ti andũ a kĩama. Andũ a kĩama matikwĩraga ũthĩnjĩre ngomi. Gũtirĩ mũndũ wa kĩama ũgakwĩra ũthiĩ ũgathĩnjĩre ngomi wa kĩama. Kĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩrĩ kĩama na athĩnjĩri Ngai arĩa ma. Gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ akwĩre agũthĩnjĩre ngomi. Tũraria ũhoro wa tũkundi tũngĩ twambĩrĩirie Mũrang'a, twĩtagwo anga mĩhĩrĩga. Tũngĩ twambĩrĩirie na gũkũ Ndenderũ twĩtagwo anga gwata, ndiũĩ anga nĩ gwata ndũĩ. Angĩ metaga anga aramati ndiũĩ nĩkĩ maramataga. Tũngĩ twĩtagwo a Kĩrĩnyaga Foundation. Tũkurubu tũu nĩtuo tũkĩte na kĩrĩra gĩa gũthĩnjĩra ngomi. Andũ aitũ, the moment werwo ũtware ngoima yaitwo thakame atĩ nĩ ngomi ũrathĩnjĩra, thakame ĩyo ĩhutie tĩri, uge na mũgambo nĩ wa evoke ngomi yakuire. Kĩrĩa kiumaga nĩ roho ũkaga, na roho ũcio waũkĩria mũkũgiana naguo nginya ũgakua. Rĩrĩa werwo ũthiĩ ũgakunũrwo, atĩ ũkunũrwo ũgo waku we wĩ veterinary doctor, Warutĩrwo igongona, wakunũrwo na magongona macio ma ngomi na nĩmo necromancy, mathĩna ma kũrutia hau matithiraga. Tena common sense. Mũndũ akunũragwo nĩ mũndũ ũrĩa wamũthomithirie. We veterinary doctor wathomithirio University of Nairobi. Mũndũ ũrĩ na haha, mũndũ ũrĩ na haha, na haha, mũndũ ũrĩ na haha Kĩeni rĩ, kana na haha Limuru rĩ, kana na haha Othaya rĩ, arakwĩra agagũkunũre nĩwe wagũthomithirie. Gũkunũrwo nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno. Na mũgũkunũri nĩ arĩ control, nĩ ahotaga gũgwatha nginya ũtarĩ hakuhĩ. Kĩgongona nĩ kĩndũ kĩritũ mũno, mũtigathake magongona. Njĩraga andũ, I am an authority on spiritual matters. Ndĩ authority ya magongona. Na ndirĩ kĩgongona itangĩruta thĩ ĩno, Ngai nĩ ahete hinya. Na ndirĩ kĩgongona itangĩrũa nakĩo. Wakunũra ũcio wa gũkunũra, agũkunũra na nongorerio ĩrĩkũ? Andũ arĩa makunũrĩtwo nĩ ago a ndundu icio ndĩrakwĩra, makoretwo mena mathĩna matarathira, na nĩ mokaga for deliverance. Ũgathiĩ kũrĩ mũndũ mũgo ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ngũkunũre rĩ, reke nyambe ngũtahĩkie Jesu, tondũ Jesu nĩ Ngai ng'eni. Whereas nĩ tũĩ thĩ ng'ima nĩ ũhoro wa Messiah. Rĩrĩa akwĩra agũtahĩkie Jesu, na tũhoyaga through we ta Akristiano, ũkatagwo communication yaku na Ngai. Ona ũgĩkũyũ-inĩ, rĩrĩa werwo ũtahĩkio we, mahoya maku ũrĩa ũhoyaga na Ngai nĩ kũrengwo marengagwo. Ndĩna andũ mageragia nginya kũhoya magaitwo. Right now, nginya ndĩna mũndũ tũrambĩrĩria nake mahoya ũmũthĩ. Ũgoka mũrageria agakwĩra niĩ thiaga kũhoya ngaitwo, thiaga kũhoya ngaigua mĩguĩ, thiaga kũhoya ngaigua ndaitwo. Rĩu ũmũtwaraga nginya therapy, mũkamba kũhoya. Mũkahoya nake tondũ niĩ ngĩrĩ na hinya Ngai ahete. Tũgongona twago njugaga nĩ tũgongona tũnini mũno. Nĩ basic, nĩ ta toy cia ciana harĩ kĩgongona gĩa thakame ya Jesu. Tũgongona twago nĩ toy, toy, toy. Na ndĩmeraga moke tũthiĩ kĩrĩma tũgeke igongona rĩa Elijah style. Tũthiĩ tũkorie Ngai kana magongona macio mararuta andũ ma gũtahĩkia Jesu kana nĩ, kana nĩ ma ma, nĩgetha mamenye ti ma ma. Na ndĩmeraga moke, moke na ngoima kĩbirũ na ngoima gĩcerũ, tũkorie Ngai. O mathece gĩcerũ na niĩ thece, thece kĩbirũ. Tuge Ngai andũ arĩa othe marahenia andũ marumwo na matiĩtĩkagĩra gũka tiguo tuma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũreka mwathiĩ kuo ũgathingĩrwo gĩthitũ. Mũtumia ena thĩna gwake mũciĩ athiĩ kũrĩa gwaya arathiĩ agathingĩrwo gĩthitũ nĩgetha athiĩ andirwo na mũthuriwe. Nake mũthuri agathiĩ kũrĩ mũndũ mũgongĩ agathingĩrwo gĩthitũ oke andirwo na mũka. Ciakinya mũciĩ irarĩa mĩciĩ. Na agwaya nĩ marĩ gĩkundi gĩtagwo rũirigo rwago. O gĩkundi nĩ kĩrĩ rũirigo rwao rwago. Nĩ marĩ gĩkundi na nĩkĩo ũrona nginya irĩhi mararĩhia hakuhĩ ũndũ ũmwe. Nginya ngoima rĩu maramwĩtia 7,100 nĩ maiguanagĩra na nĩ maciraga. Na mahũthagĩra hinya ũmwe na ti wa Mũrungu mwene Nyaga. Mahũthagĩra Luciferic powers na mo magĩraga magongona rĩngĩ Baringo na arĩa angĩ magĩraga iria-inĩ. Magoka magatukania na ũgo wa Gĩkũyũ ũgatiga ũgatiga gũtuĩka ũgo wa Ngai tondũ ũgo wa Gĩkũyũ warĩ clean. Gĩthitĩ mwahingĩrwo nĩkĩo mĩciĩ ĩrarĩa andũ. Ndĩrenda mwĩke background check ya andũ ago acio mugaga mũthiĩ mũrore famĩlĩ ciao. Ndĩmoĩ othe na ndikũmagweta na marĩtwa tondũ ndĩrĩ ndigacoke kũgweta andũ na marĩtwa. Ndĩmoĩ othe, ũthiĩ kwao mĩciĩ wone mĩciĩ yao ndĩkoragwo ĩrũgamĩte. Tondũ magongona maya mararutĩra andũ nĩ mamarĩaga. Nyuma atĩrĩrĩ, andũ a TV stations nĩ mũndindĩkĩte mũno. No ningĩ rĩ, ta rĩu ngũheana example ya mũndũ ũmwe ũrĩ academy handũ na hau. Ũngĩthiĩ Facebook yake, nĩ athomithagia ũhoro wa Baphomet God na Egyptian mythology na akauga nĩ ũngai. Baphomet demon god, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. It refers to Lucifer. Na mwene Nyaga ti Lucifer. Na nĩ andĩkaga Facebook akauga ici ti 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 demon ti ti cia shaitani. Baphomet god ti shaitani. Egyptian mythology ti shaitani. Whereas we know, ndũthiĩ Facebook, Baphomet god of the skull and bones nĩwe ũworshipagwo the church of Satan in America. Mũndũ ũcio acoka ũka studio rĩ, agathomithia andũ atĩ nĩ kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ, akaheana the good side ya kĩrĩra. Wacoka wathiĩ gwake na aivokaga Baphomet, Baphomet God, agũkũrutĩra kĩgongona kĩrĩkũ? Njohi ĩ kĩgongona kĩritũ mũno. Na nginya Jesu Kristo wa Nazareth, igongona rĩrĩa rĩa mũico arutire thĩ ĩno, ahũthĩrire njohi, ndibei nĩ njohi. Koguo njohi ĩ kĩgongona kĩritũ mũno. Rĩrĩa gwaku weta andũ aya atĩ nĩ rũracio, tondũ ndaigua nĩ marakombora andũ moke mamũnegotiatĩre, tafadhali rũracio nĩ mũhĩrĩga na mũhĩrĩga. Tigai gwĩta andũ atĩ atĩ professionals moke makũnegotiatĩre rũracio. Akũrehe maroho ma ngomi icio ciao maragie ũhoro wacio. The moment waita njohi, wauga mũnyitanĩre na ngomi, njohi nĩ ũkĩragia ngomi. Ngomi icio cioka, ti ĩrĩa ya ũrĩa wakuire yokaga, it's a demonic spirit ĩrĩa yũkaga na wamũ evoke ĩgũtũra ĩrĩte nyũmba gwaku mũciĩ. Njohi ya Gĩkũyũ yaitagwo ĩkerwo ngomi ikome na thayũ nje twarie na Ngai. No ti atĩ ũite njohi mũnyitanĩre na ngomi, waciũkĩria nĩ kũgiana mũgianaga. Rĩu inyuĩ mwagĩũkĩria ngomi ciothe rĩ, thĩ ĩno nĩ mũgũkĩiganĩra ngomi? Kwanyu nĩ mũkũiganĩra na ngomi? Arĩa angĩ athuri mararuta magongona akorwo nĩ ciama-inĩ, atĩ mũndũ agaita njohi, tũnyitanĩre na arĩa makuire. Ũranyitanĩra na arĩa makuire nĩkĩ? Ngai akoria atĩrĩrĩ, andũ arĩa makuire nĩ niĩ njũĩ kũrĩa ndĩmaigĩte. Nĩ mandutĩire magongona mao makĩnina, na thikũ ciao igĩthira. Inyuĩ nĩ kwenja mwenjete mũtangĩndutĩra magongona? Mũtagũkĩria arĩa makuire. Ngai akauga mũtigane na arĩa makuire, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa Ngai amatwaraga. Nũ ũĩ? Wanathiĩ akamakora agacoka. Ngomi irekwo ikome na thayũ. Akorwo nĩ horohio, ndũrabatara gũkĩria ngomi. Horohio ĩkagwo nĩ andũ arĩa me muoyo, gũtirĩ horohio ya ngomi na andũ. Akorwo nĩ rũracio kũrĩ indo itatwarirwo, rũracio rwĩkagwo na mĩhĩrĩga na indo ciĩtagio na mĩhĩrĩga nginya mĩrongo. Ũkaga na mũhĩrĩga waku wa ta rĩu rĩrĩa ndathiaga kũracia, ndathire na mũhĩrĩga witũ, ngĩkora mũhĩrĩga wakwa wa mũtumia tũgĩthiĩ tũkĩracanĩria. No ti ngomi ciokĩrire ciao na citũ igĩthiĩ kũracanĩria, ngomi irekwo ikome na thayũ. Rũracio akorwo kũrĩ indo itatwarirwo, mũhĩrĩga ndũthiraga. Akorwo thoguo nĩ akuire, nĩ arĩ mũrũ wa nyina. Akorwo mũrũ wa nyina ndeho, nĩ arĩ mũrũ wa ithe. Na mũrũ wa ithe rĩ, ona arĩa mũtwĩtaga cousins na gĩthũngũ first cousins rĩ, no mũrũ wa thoguo, mekuo, metwo tũrĩkie ũhoro wa indo iria cia andũ makuire, tũtige gũkĩria ngomi. Twathiĩ mathiko-inĩ rĩ, rĩrĩa tũrathikana thikũ ici rĩ, tũthikanaga atĩa? Twambaga gwĩta macakaya. Tondũ nayo culture na traditions nĩ dynamic. Maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia andũ arĩa marakũra. Twĩtaga macakaya. Na gũtirĩ macakaya mathiaga thĩ wa thikũ ithano. Andũ magoka tũgacakaya nao, tũkorania ciũria, kũrĩ ũndũ waiguĩte baba augĩte, kũrĩ ũndũ waiguĩte maitũ augĩte. Tũgetana, tũkaria, tũgacakaya ta thikũ ithano, tũgeta arata, magatũteithia gũcakaya. Macakaya nĩ kũharĩrĩria kumagaria mũndũ. Tũgakinya mũthenya wa kũmũthika, tũkamumagaria, tũgoka ithuothe na tũkaina koma na thayũ baba, koma na thayũ maitũ, koma na thayũ mũrũ wa maitũ. Kĩgongona nĩ mĩario, tũkamwĩra koma na thayũ, koma kũu kwega, Gĩkũyũ tũgakiuga koma kũu kwega werũ wa mũkaga, kũu kuraga, kũu nĩ kuga nĩ kũndũ kwega. Akristiano magakiuga ũkome na thayũ kũu kwa Ngai nginya tũkonana rĩngĩ. Nĩ twakiumagaria mũciari kuma hau family tũgagĩikara thĩ. Hĩndĩ yothe nĩ tũkoragwo tũkĩrĩanĩra. Tũkaumagaria mũthee kana tũkaumagaria maitũ. Twacoka mbĩrĩra-inĩ ningĩ kũmarutĩra igongona rĩa kĩ? Tene rĩ, andũ aingĩ ona nĩ gũteo mateagwo marwara, angĩ tũtiamenyaga makuagĩra kũ. Na mũgĩkũyũ ndahutagia nginya kĩimba. Nĩkĩo twekaga magongona mamwe. Ũmũthĩ ũyũ it's different. Ona ti ithuĩ tũhandoraga ciimba, nĩ tũrĩ andũ mahandoraga ciimba. Ona tene nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio wa kũhandle ciimba. Na ti andũ othe mathikagwo, amwe nĩ gũteo mateagwo, no nĩ kũrĩ andũ mathikagwo. Koguo tondũ andũ aingĩ makua hatiakoragwo hena mĩario rĩ, nĩkĩo rĩmwe twekaga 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 hukũrũ, nĩgetha angĩkorwo kũrĩ mĩario yarĩtio tũtamenyete rĩ, ĩgagĩthira. Ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ macenjirie, gũtirĩ mũthuri wĩ hakiri ũkuaga ataugĩte ataheanĩte mĩario. Akauga gwakwa ingĩenda, agatũra agacia gwakwa ngenda, gwakwa ingĩenda, gwakwa ingĩenda, gwakwa ingĩenda. Koguo twarĩkia gũthika mũndũ reke reke tũtige kũhana mũroma ũcokaga mbĩrĩra-inĩ. Ũcio ti ũgĩkũyũ. Na ningĩ rĩ, onakorwo no magĩthiĩ tondũ mbĩrĩra nĩ tũgĩtungataga rĩ, tiga gũthiĩ ho na magongona atĩ ũkĩrie ngomi ya thoguo, atĩ warie nayo, na nĩ ciũkĩragio tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ciũkĩragio, na nĩ njũĩ ũrĩa icokagio, no niĩ ndigĩciũkĩragia, no Ngai nĩ athomithĩtie ũrĩa ciũkĩragio. Na kaingĩ ngomi ciokĩrio irehagĩra andũ mathĩna. Nĩ ndĩ case ya mũtumia ũmwe wokire gwakwa ndĩmũteithie, erĩtwo tatha na thakame na mbakĩ, atĩ tondũ mũriũ nĩ aciarirwo na mbũgũ, athiĩ mbĩrĩra-inĩ ya, nĩ gukawe? Mbĩrĩra-inĩ ya gukawe, tondũ nĩwe warĩ na ũgo, atĩ nĩgetha okĩria. Athiĩ aita harĩa kwaumire njũkĩ. Nake tondũ akĩrĩ innocent, njũkĩ icio ciathire igĩtheca ng'ombe, ng'ombe ĩyo ĩgĩkua. Mũtumia ũcio amakire mũno tondũ okire agĩgĩũka tũgĩkĩmuoera na tũkĩmwĩkĩra deliverance. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete. So andũ a TV, andũ aya mena irĩra, tondũ ikundi citũ imwe nĩ ipenetratĩtwo nĩ the underworld. Tondũ rĩrĩa mũndũ arakwĩra ũhoro wa esoteric science ici cia iria itũmagĩrwo nĩ Freemason, na nĩ aroka major TV station, na nĩ mũramenya nũ ndĩrauga, na nĩ areheana kĩrĩra, na nĩ tũĩ Baphomet nĩ ngai cia Freemason na Illuminati Corps. Ũngĩcoka ũnjĩre mũndũ ũcio agũka gwakwa kũrutĩra igongona atĩa? Agũthiĩ akũrarĩrĩrie rũraci atĩa? Ndakũrehe ũhoro wa Baphomet gods, ndakũrehe ũhoro wa Luciferic gods, ndakũrehe ũhoro wa demons gods. Harĩ ũngĩ nginya ũratwĩrire atĩ we mecaya wake nĩ nguyo, ndikũmũgweta rĩtwa. Acio nĩo mũreta magongona-inĩ. Wa mũico, the moment ngomi icio ciokĩrio, kana yokĩrio na njohi, kana yokĩrio na mbakĩ, kana yokĩrio na thakame na tatha, ũrĩ kũmĩũkĩria yũke we wokĩrĩrio, mũkũgiana nayo nginya ũgakua, no wĩkire deliverance. And as our team, nĩ twĩkaga deliverance ya andũ acio mena mathĩna. And we are many, we are the whole country. Tigai gũtũnogithia gũtinda tũgĩka deliverance. Tiganai na mũndũ wothe wĩna kĩrĩra gĩa gũthĩnjĩra ngomi. Ti a Mwene Nyaga, ti a Jehova, they are in the Luciferic world. Na mokĩte kũnina mĩciĩ. Na nĩ mapenetratĩte nginya the Luciferic order has penetrated the churches. Nginya kanitha-inĩ, tiga kũigĩrĩrwo moko nĩ anybody. Mbere ya ũigĩrĩrwo moko nĩ anybody, ambe ũmenye nũ. Ndũkanetĩkĩre mũndũ akũigĩrĩre guoko. Ndũkanetĩkĩre mũndũ agũitĩrĩrie maguta. Ndũkamwĩtĩkĩrie nginya agũitĩrĩrie maĩ ũtoĩ nũ. Ũtarĩ na background history yake. Tondũ warutĩrwo kĩgongona kĩu, wĩkagwo spiritual, spiritism bondage. Ndũngĩruta. Na nĩ monete nginya mĩtugo ya ahunjia ĩroka. Koguo to ago arogi ndĩraria ũhoro wao, nginya ahunjia arogi, mwĩmenyererei nũ ũrakũrutĩra igongona. Ndũkarutĩrwo igongona nĩ anybody to nĩ ũmuonire TV-inĩ. Angĩkorwo nginya mabishop nĩ marakoma na ahunjia ao makamadrag rĩ, why should you even trust the pastors? Don't even trust the bishops and the pastors. Amba ũkahoya Ngai ũkoria Ngai nĩ ndĩrenda igongona rĩrĩ, Ngai nyonereria. No nĩ kũrĩ magongona marĩa normal ma ũgĩkũyũ moĩkaine historically. Nĩ tũĩ ũrĩa rũracio rwĩkagwo. Nĩ tũĩ ũrĩa ngurario ĩkagwo. Na njĩkaga ũguo, nĩ ndĩ kĩgongona gĩa gĩkũyũ Ngai aheire kĩrĩa kĩrĩ kĩa ma, na nĩ ndĩ kĩgongona gĩa thakame ya Jesu. Angĩkorwo nĩ ũtoretio, I don't charge, ndigagwĩtia mbũri, ndigagwĩtia ngoima, ũhoro wa ngurario na kadhalika nĩ kũrĩ andũ arĩa mekaga. Niĩ ndũaga na demonic altars and that is my role, na ngũtũra ndũaga na magongona marĩa matarĩ moru. Acio mekũndwara igoti-inĩ, mekũndwara na sheria, no nathiĩ ngũthiĩ na hinya no torania the omnipotent power of the almighty Jehovah through my savior Yeshua HaMashiach, and you can never win when I'm talking the commands and the wishes of the almighty Jehovah, him I call Mũrungu Mwene Nyaga. Tindiai thayũ.